Nĩ mũrũrũngano wa Aikari ituura ria Githiru gicigo-ini kia umbunge kia Mukurwe-ini makimenereria guthuka gwa barabara. Aikari aya makiuga uria mundu ekoraga thina-ini riria arathie thibitari oro undu umwe na mihang'o yao ya o muthenya kuhotoma kumana na guthuka gwa barabara ino. Andu ni maunikite maguru guku makigwa guku mikaro-ini ino riria mbura yaura uguo mweyonera na maitho ni muona ati andu amukira uyu no mathondekire ngathi ati nigetha mathie na ngathi icio ni ithiaga makaga kumira guku mutumia agithie kuheo mwana guku ri tumuragia thiku ciaku ndanjira uma twamba kumathamia tukamakomborera nyumba Mukurwe-ini na aria angi Nyeri maikare na ku mieri iri aiko ni hindi ya mbura nigetha mbura ingikĩringana ri na ni uteithĩkire ri ugwita u ni ukota kumĩingĩrĩria ngari kana kivi riu tumathamagie mbere ni undu wa barabara. Marauga ni makorago na uritu munene magikuwa mĩĩrĩ ya andu riria kwina mathiko kuona gutire ngari ingihota kugera barabara-ini iyo. Turokite mahoya muci uri haha ni undu wa muthuri witu akuire na akuire oro uguo na ngari itiahotire kuma kuria imurehe ni kuri andu matwaragwo ni ruwe ruru ruri haha na tumakuaga na migongo tukamaumiria kuria mundu okuite na kanina ruwe na akabutha tukamumagiria kuria na migongo eno itu uguo ri no twende tukimenye kana turi o party-ini ya Kenya kana turi party-ini iriku nigetha tuhote guteithia. Mateta mao ni ati thirikari ni ibatie gukorwo igithondeka barabara iyo kuria nake murugamiriri wa wadi yaugite ni mekunyitanira na mumbunge wa gicigo kiu gutigirira ni yako kuona ona ni hitukie gukorwo igiako. Na riria ndamenyire ati maundu ma barabara ino mahana ni ndathire ngiona mundu witagwo minister uria urugamirire mabarabara muthii na agiuka hamena ma engineer na makirora barabara ino ri hana na makiona hena bata ithondekwo na maci matara mathabu maya mangihuthika na mbeca iria ingihuthika makioneka no ithuke ta milioni 20. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.